Makiria ma onjoria 60 itũra-inĩ rĩa Macini kaunti-inĩ ya Nakuru no hathara maratara thutha wa mwaki kũmundia biacara ciao na gũcina indo cia makiri ma mbeca. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũratuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe ya Kinyũthi mbere ya gũtherema na gũcina makiria ma nyũmba 60 cia wonjoria. Ni stima ndio ilisababisha, maana wakati hata tulipoona moshi kwa ile kinyozi tulijaribu kwenda kupoesha lakini ikablast. Ene biacara icio arĩa matanahota kũhonokia indo irĩ na kĩene kuona ingĩ mararĩ mathigũkũ-inĩ nĩ macakaĩte kuona na kĩrĩa kĩnini marahotire kũhonokia kĩracokire kũiywo nĩ tũrĩa nĩme. Nilikuwa nauza duka na sijaokoa chochote isipokuwa niliokoa unga moja ya chapo na ikaporwa, ikachukuliwa tu hapo. Sasa hata nawaambia wenzangu kukitokea jambo kama hiyo si lazima mtudhulumu, mtusaidie. Oho ahũri biacara aya nĩ mamenereirie thima mwaki cia kaunti ya Nakuru makiuga nĩ iracereirwo kũhoria mwaki ũcio. Kaunti-inĩ ya Nyeri mwana wa mĩaka 5 nĩ arakuire thutha wa mwaki kũgwatia nyũmba 9 itũra-inĩ rĩa Jumea hakuhĩ na taũni ya Nyeri. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde sub-county commissioner wa Nyeri Town John Marete nĩ augĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gwetha kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũrĩa ũratuthũkire thaa thita cia ũtukũ. Sorry to note that we have lost a kid of about 5 years. We also have 2 others who have been rushed to hospital but in very stable condition. Ciana ingĩ igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 9 na mĩaka 6 nacio nĩ ikuire kĩroko kĩa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Seahorse icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Kilifi rĩrĩa nyũmba yao ĩgwatire mwaki methĩ-inĩ. Kũringana na Hamisi Chengo ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na arĩa makuire, mwaki ũcio ũtuthũkire ũtukũ metoro na nyina na cũwe arĩa maikaraga nao matiuma hakuhĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kilifi Ben Kogo nĩ augĩte borithi nĩ marethana na nyina wa ciana icio ũrĩa nginyanagia rĩu ndarĩ aronekana na ũrĩa kũrerĩkana aronekire agĩkenia na njohi thutha wa mwaki ũcio gũtuthũka.